Mwathani turathime riu na hingo ciothe ni tondu ni utwenda na ni uturumbuyagia we Ngai witu Mwathani o we Jesu Kristo tũrokire gũciarwo gũkũ thĩ ta mũndũ nigetha ũtũhonokie aria na ngoro citũ na meciria maitũ hũthĩra Mwathani Jehova Ngai ũrĩa ũngĩenda kĩrathima ndungata ici ciaku ona niĩ ndathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũcokia ngatho amen. Mwathani arogocwo ũraheana gaborimu no wahe gaborimu kanini nigetha hote gũkinyĩria andũ me thutha ndũmĩrĩri makĩigue ndũgagaite mũno ĩtha nginya mebara maigue Karatina twĩkuo githĩ tiguo nĩgĩo tũgũraga sound ici nigetha tũkaiguĩka twĩkuo angĩ nginya maciĩkĩraga na gũkũ nja nigetha maiguĩke rĩu na ithuĩ tũgaita ongerera gaborimu baba ona ndanĩrĩra reke nyanĩrĩre ndũkamake hau ikarĩria hau rĩu. Hallelujah. Mwathani arokumio Mwathani arogocwo ĩĩ one hau baba rĩu ona ũnyitanĩrie moko ũguo rĩu ũikare hau wega ndũgathoge. Njĩtagwo Evanglist Benson Kamau na nĩngocaga Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia nĩ akenagia ngoro yakwa nĩ kũmenyithia atĩ nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ gĩkuũ na niĩ ngĩthura muoyo nigetha ngatũrania nake mũciĩ wa igũrũ nĩ gĩkenete nginya nĩ kũhe mũthenya wa mũthĩ na ngakena nĩ tondũ Ngai ndananjũraga nĩ arekire njũke Karatina. Mwathani arogocwo mũno tondũ maandĩko maroiga thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 2 verse 6 Ngai nĩwe ũraganaga na nĩwe ũheanaga muoyo rĩu wona ũtakuĩte ũgokĩra rũcinĩ ũkera Ngai thengio Mwathani tondũ ndũnanjũraga tinie nĩ maandĩko Ngai nĩwe ũraganaga na nĩwe ũtũragia andũ kĩ ndũthome Bible yaku one kana ti we ũrauga rĩu nĩkĩo ndakwĩra wona ũtarĩ mũkuũ ũkera Mwathani kĩ thengio Bwana asifiwe sana. Mũnene wa Mayahudi wetagwo Nikodemu kĩmwĩra rambi nĩ matũmenyithĩtie na nĩkĩo campaign ĩrĩa twĩ nayo nĩ akuga Jesu witũ na ithuĩ tuoete moko na igũrũ atĩ rekanyone tuoete moko na igũrũ nginya mũndũ ũcio nĩ amenyire Jesu oimĩte kũ oimĩte igũrũ na nĩ cia Jesu tũrenda kwaria mũndũ maroigire angĩkorwo nĩ ũkwenda gũceneneka ĩkorwo nĩ ũkwenda mehe harĩ ũtinde ũgĩceneneka ciene ũgĩcambagia andũ arĩa angĩ ũgĩcambagia elders ũgĩcambagia mũtungatĩri ũgĩcambagia kwaya ũgĩcambagia arĩa angĩ ũgĩcambagia praise team ũgĩcambagia neighbor waku ndũceneneke cia Jesu. Bwana asifiwe sana. Icio nocio igatũma ũririkanwo kũ kũrĩa matu-inĩ na ũngĩthoma thĩinĩ wa Malaki 3:16 arĩa maragia cia Mwathani Ngai akĩũria aya nĩkĩ mekĩirwo akiuga nĩ nengerwo ibuku na marĩtwa mao mandĩkwo gũkũ igũrũ matũre maririkanagwo. Rĩu ũtinda ũkĩaria ciene nĩ matoteaga bũrĩ nĩ energy wanangaga ndwaragie cia Jesu. Bwana asifiwe sana. Geithio ũcio ũngĩ hi-fi mwĩre aragia cia Jesu eni eni ũtinda ũgĩceneneka ciene yanga nĩ wona kama ũrĩa iniũrũ inene nĩwe weyũmbire mũno ũcio ũrĩa anorete nĩwe wĩnoretie rĩu gaka nako kahĩnjire atĩa wendaga kanore gathiĩ nako ndũceneneke cia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa tũrĩkĩo kĩa Ngai na tũraria ũhoro wa Jesu Kristo na tũraria ũhoro wa Jesu mũthĩnjĩri Jesu mũthamaki na Jesu mũnabii. Hallelujah. Tondũ Jesu witũ nĩ okire gũkũ thĩ na Jesu rĩrĩa okire gũkũ thĩ nĩ gũtũmwo atũmirwo nĩ Ithe the Father na akĩharũrũka kũrĩa thĩ nigetha oke atũkũre ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngwenda kwanjĩrĩria na ũhoro wa mũthamaki Jesu Kristo. He was a king, arĩ mũthamaki nĩ tondũ ũthamaki wake waigĩrĩirwo ciana-inĩ ciake ũthamaki wothe
wa thĩ na igũrũ. Maandĩko matũthomire ma ũtũtongoria thĩinĩ wa Matthew 28 mweri wa 18 atĩ Jesũ ena hinya na wathani wa igũrũ na thĩ. Gũtakĩrĩ mũndũ wĩna hinya gĩthemba kĩu. Ona America ĩrĩa tũmĩtaga super power matingĩhota gũkontrol bũrũri mũgima kana thĩ ng'ima, makontrolaga kũu kwao. Nĩkĩo gũkũ witũ tena president witũ, kũrĩa kũngĩ kwĩna president wao, tio maratũtongoria, no magetwo super power. No Jesũ werĩ ena hinya igũrũ rĩa igũrũ rĩothe na thĩ yothe. He is the king. He has the power and authority. Bwana asifiwe sana. No ĩrĩmwe mũndũ nginya ciana nĩ cinagĩra ithe mũno na cikoiga baba witũ nĩ mnoma, dadi nĩ mnoma. No dadi ũcio nĩ gũthiaga rĩmwe ũnoma ũcio wake ũgathira. Aiguĩte mũrango wĩ mũgũthe akaiũka bedroom. Ciana ikarigwo ũyũ no dadi. Ona hĩndĩ ciana cioranagia thukuru, baba wanyu no ahũre baba witũ, baba wanyu no ahũre baba witũ. O hinya witũ nĩ ũrĩ limit, no nĩ kũrĩ na Ngai, nĩ kũrĩ na Jesũ Kristo arĩwe mũthamaki wa athamaki, arĩwe mũnene wa anene, ũyũ ũtahotagwo, mũrũi mbara wa kũgegania na gũtirĩ mbara one mwarĩ arũa akahotwo. Hallelujah. Tondũ nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Jesũ Kristo agĩũka gũtũrũĩrĩra mbara, ti mbara cia mwĩrĩ, mbara cia kĩroho, nĩgetha tũhotane. Aisiraeli kana Ayahudi rĩrĩa maiguaga Jesũ mũthamaki nĩ egũciarwo, meciragia nĩ mũthamaki wa gũka mbara. Na ndatarĩria andũ a English service atĩ thĩinĩ wa Bible nĩ arĩ na part ĩho ĩkoragwo ĩkiria kana plain. Part ĩyo tũmĩtaga rĩrĩa tũrathomithia tũmĩtaga intertestamental period. It is a period of about 400 years. Rĩrĩa Ngai akirĩte ki, arĩkia kũhũthĩra mũnabii wake wa mũico ũgwĩtwo Malakai, Ngai agĩkira mĩaka 100. Hĩndĩ gũkiumĩra agũrũki aingĩ mũno na ũgũrũki mũingĩ, nginya andũ mathiaga gũthĩnja ngũrwe makaruta ngũrwe magongona-inĩ makĩnyarara Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩ aciarirwo, nake nĩwe Jesũ Kristo. Bwana asifiwe sana. Magĩeterera mũthamaki ũyũ nĩ ekũmakũra ũkombo-inĩ wa mariboti marĩ kuo, wa masempaya marĩ kuo. No Jesũ we akĩmera, niĩ ndiokire gũthamaka ta mũthamaki wa gũkũ thĩ, niĩ ndokire kũhonokia. Hallelujah. Makĩrigwo ũyũ kagĩcenjia ũrĩa ithuĩ tũrerĩgagĩrĩra, because he was not another king. Na nĩkĩo thamaki arĩa othe mathuragwo thĩinĩ wa Bible ũngĩthoma nĩ maitagĩrĩrio maguta. Mũthamaki ta ũ? Mũthamaki ta ũ? Ũngĩ mũthamaki Saũlũ nĩagwetwo. Ũngĩ ngwĩraga andũ a Christiano, the funny thing, no morio ũhoro wa Bible omake. A Christiano kĩrĩa mekaga moe gũkuoti ciugo iria ciaragio nĩ andũ na gũkũ mtaani. Tarũ ũcemanagia na mũndũ akwĩra, we nĩ ona maandĩko nĩ moigĩte Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Ha, nĩ andĩke. Wahona ndũke ũnyonie. Angĩ makoiga maandĩko moigĩte atĩ Ngai nĩ erire mũtumia rũmĩrĩra kĩrimũ gĩkĩ. Nĩ ha? So wherever you talk about the Bible, read the Bible. Hallelujah. Thank you, Baba. Thank you, Nico. Space. Space. Agũkũnjũka. Ũrĩrai mwanake ũcio ndika nĩ mwanake kana nĩ mũthuri. Gake mwĩte mwanake akoo nĩ arĩ mũndũ.
andi yake mwite muthuri akorwo ni CV ndirathukia ne ukaga gukunja tutu nigetha honeke ka no wega kwigathiriria, no wega kumira, no wega kuhana kiwi yugaga atiriri, ebu jitokeze jionyeshe, simama mbere ya watu, ukienda goimire mbere yao. Ona ukiona ni wagire mundu muno nduhoe rwimbo haha ukaina no kaina rwimbo rwina actions. Ngai uria wariko kiambiriria nawe wariko muthi rucio nowe ati atharire andu atatu mwakinde wakinya chorus ri nduthiururuke. Hallelujah. Jesu agigioka muthamaki na rimwe andu makimukua oru na angĩ makĩmũnyarara na angĩ makĩmũmena ona kwao Nazarethi akĩmenwo nginya makĩanjia kũrania ũyũ karĩ we ũ gaka ti kamwana karĩa kamĩrĩ, gaka ti kamwana karĩa gatheremara ithe nĩ theremara. No nĩ andũ mangĩenda gũkũnyarara manjagia kũgerania nginya kwaguka guo makĩnyarara Jesu no na mamũnyarara-rĩ, he is the King of Kings. Hallelujah. Reke kwire ono nginyararwo ono ngicambio angikorwo wi wa muthamaki munene it doesn't matter tondu matingigarura no mariuga wi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Jesu akinyararwo ta muthamaki nowe akiringa ciama na moriru makioneka tondu ni ari na hinya nginya iguru wa gikuo, ni ari na hinya uhoti nginya wa kurugamia makumbi, ni ari na hinya iguru ria kurugamia moritu mothe, ni ari na hinya nginya wa guthie kuwa thia itura ria Naini agikora mutumia orarira akimwira tiga kurira akira ria makwita ithandu kurugamai akiritamburukeria guoko mwana akiriuka. Hallelujah. Ni ndiwe niki giaku gikwite, ni ndiwe niki giaku githi, ni ndiwe niki giaku na kirathira gukira na muthamaki wa thamaki na muthamaki atamburukia guoko maundu maku no mareriuka tondu ni ari na hinya ena hinya munene. Bwana asifiwe sana. Rimwe ni tuikaraga tumakite na tukanyarara na tukarigwo mwathani tukurora naku. Soso witu ajiraga atiriri, soso witu etagwo Favorite Wanjiko riwe na miaka 94 ajira nie ndi wa Ngai munene ona tha icio ngithi gwake mukore kwira ni wa Ngai na ni kuri Ngai ugaruranagia na ni kuri Ngai nginya ucenjagiria andu maritwa tondu uyu ni muthamaki. Taru tha icio reciria andu maraigua atia aria macenjeirio maretwa CS maracenjerio maretwa PS ureciria maraigua atia tondu ni muthamaki weka atia waiga no cio ni muthamaki wa thi enake muthamaki wa iguru angiathana niki atange gwekera muthamaki witu angiaria muturire waku ni wacenjia. Hallelujah. Who has the final say? The final say. Ate who has the final say? Jehovah, the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. Hey! He makes a way where there is no way. Jehovah, the final say. Ndu Joshua gina kiokoro mwire ni tondu ni muthamaki. Mwire ni tondu ni muthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga niyo na tomurona ndikirithetie gathuti haha. Nie ndanagirira mbembe cia mikohoro. Ngarihwo igana muthenya. Ungiagorire thoko. Mairi ni fresh ile kubwa na ile nono. Mairi ni babiri moja kobori. Mairi ukira kai. Oni.
Tareke gwire undu umwe. Muthamaki witu Jesu Kristo agiconorithio nigetha ithuĩ tũrathimagwo, akihumbwo thoni nigetha we wĩikarĩre wega, o nginya agĩthiĩ nginya nĩ kũragwo nĩ ũndũ waku we, as a priest akĩruta igongona, tondũ tene nĩ mbũri ciathĩnjagwo na andũ nĩ marenda gwĩcokia kwa mbũri, nĩ mbũri ciathĩnjagwo, no Jesu agĩũka akĩruta igongona rĩmwe na rĩrĩ muoyo, akĩruta we mwenyewe nigetha ithuothe tuoherwo mehia, nigetha tũtuĩke rũrĩrĩ kũrĩ tondũ twarĩ rũrĩrĩ gũtarĩ, nigetha ũgĩe value tondũ ndwarĩ value. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩa gĩkwandagĩra value thĩinĩ wa mũtũrĩre waku is only to have Jesus in your life. Tareke ndĩmwĩre karũgano kanini kana ihenya, mũndũ wa video nĩ ndauma. Rĩrĩa Jesu atonyaga Jerusalem, akuirwo nĩkĩ? Akuirwo nĩkĩ? Yeah. Kwĩ marandarogwo makarigwo nĩ akuĩtwo. Akuirwo nĩ ndigiri. Andũ makĩoya macuka na mahuti makĩanjia kwara thĩ. Nĩ Jesu warangaga kana nĩ ndigiri? Nĩkĩ? Tondũ nĩ akuĩte. Hallelujah. Tareke ngwĩre kĩndũ kĩmwe kĩa ngũguũrĩrio gũrio. Ndũrĩhekaga gĩtĩo nĩ thuti ĩrĩa wĩhumbĩte, kana nĩ ũrĩa ũĩ gũkinya wega, ona kana nĩ tũbeca tũrĩa twĩ mũhuko, no nĩ ũrĩhekaga gĩtĩo nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkuĩte. Nĩ marĩkuonaga wĩ wa bata nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkuĩte, na nĩwe tũra celebrate gũciarwo gwake tondũ nĩ tũmũkuĩte. Ĩ hihi we nĩ ũkuĩte Jesu kana ũkuĩte menyamarĩko na mathĩna? We ũkuĩte Jesu kana ũkuĩte mũthuri waku? We ũkuĩte Jesu kana ũkuĩte mũtumia waku? We ũkuĩte Jesu kana ũkuĩte ciana ciaku? Na kwĩ mũndũ wakuĩra mũthuri atũraga hĩndĩ ciothe na kĩhenyitanĩirie. Mũthuri wakwa ma nĩ amenyũire biũ. Nĩ kũrĩ mũndũrũme wa arũme arĩa angĩ na ũrĩa ũĩ kũgarũra, nake etagwo Jesu. Bwana asifiwe sana. As a prophet, Jesu nĩ arathaga maũndũ na akaria kiugo kĩa Ngai na akera andũ maũndũ marĩa megwĩkĩka, ona nĩ arathaga nginya gĩkuũ gĩake gĩtarĩ kĩrakinya. As a prophet. Na akoiga atĩrĩrĩ, Jesu ndĩrĩkoragwo hamwe na inyuĩ mahinda marĩ mothe. Hallelujah. Jesu ndarĩ nawe ũmũthĩ tu, ndarĩ nawe ũmũthĩ tu, enawe hĩndĩ cio. Kĩrĩa kĩrabatarania kĩa mbere, number 1, nĩ ũndũ wa mathathoni ndatigia ndagĩka 5. Number 1 kĩrĩa kĩrendekana, just surrender your life fully to Jesus. Hallelujah. Gweneana fiu, gweneana ate hare Jesu. Gweneana. Surrender yourself to Jesus. And when you surrender life yako he Jesu, you'll be available for God. Amen. You'll be available to serve God. Ona aka nigoka tugi oguo. Nigoka tugi oguo turoga. Thank you baba nĩgwa kũnyũmĩrĩria mũthee. We wagu unaitwa nani? Okay. Oh, sawa. One arĩhunjia. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩratũthĩnia Kristiano, we are not available for God. We are so busy tũtirona time ya Ngai. Na ngwĩra nginya andũ a gĩthũngũ twĩ busy in a way ta rĩu Christmas ndũkona kanitha ihũire ũũ. Na tigĩcagi mwaka wa mũthiĩte mwaka ũrĩa mũciĩ mũkĩruga cabaci ta itarĩagwo rĩrĩa rĩngĩ, no ngĩgacoka umĩre Karatina thaa 8
ni ugakora andu aingi muno magikatirwo ku bara mena nguo njeru na iratu njeru nigetha makionwo ni magurire nguo no matingiuka nacio kanitha-ini. Ucio ni mundu tasarendete hari Ngai. You are not available for God. And that is why many people are made by Satan. They are so busy. Magariano ni Ngai. Firauni oigire atiriri, andu a Israeli ni matuo busy. Ciana cia Misiri ni matuo busy so that they can forget their God. Nikio arakora nginya ngoma arakuhurithia nguo nginya Sunday ndungiuka kanitha ukihura nguo. Totara we Saturday we na nguo hure. Nigetha uka kanitha Sunday. Wacemania na mundu wa muria nyina wa konyo urare ko Sunday diako ni kanitha Ngai nguo koingiha. Kiugo busy B-U-S-Y kiuga atiriri being under Satan's yoke. Wairwo ni ngoma ndika no muririkane tuihiri twethaga ndingo tukohaka rurigi twaikara thi haha chairman twi twario hau ndingo tuko ikombuka no we haha na karorigi ukamenya reke thie igathie wacoka ukamecokio haha. Uguo niguo Saitani atutuite ria wirite tuinite praise team Ngai umiguthithietie wega kimundu gikaingirwo ni Saitani aoka kwira riu murugaruga ucio kurugaruga hau no akina ni worimu riu nguo gwikirite na wandira kigurite ngiteo ya 3,000 tigeo yaku ya 5 ukoiga ndikaina riki ngoma akahura uraingira kwaya na winaga takiura thauti yaku ni takiura ndukaingira kwaya ngoma akahura ruhi onoko winaga takiura ukawine takiura mwarimu amithondeke nigetha gocithagia muthamaki wa thamaki. Point number 2 tokuga atiriri you must recognize God in your life. Gutambura Ngai muturire-ini waku ni tondu we ni muthenjeri Ngai munene ni munabii munene ona nginya andu aya riria manahonirio moigire kai ni tukite munabii munene. Bwana asifiwe sana. Tigana ina gaka tigana ina kai ni ukite munabii munene tondu nginya ni ahonanagia ati Jesu eragwo ni mwega ni undu ki ni ariukirie Matatu umweta gorasaro nakaire tukajairo nakaheka moshie wa naeni kamutumia wadigwa ukiuria andu aingi Jesu ariukirie andu aigana moyo kahika jairo no Jesu ni tondu ni munene wa anene na ni muthenjeri Ngai mwana ni muthamaki ni ikio nginya ni ariukagia nginya andu makuite kwanja igaga o ni gukoma akometa kamwira ukira kwanja kiria kimakagia ni kia Lazaro aikarite thikũ 3 Mungu ni amuthike Jesu agoka ta imagine Jesu agoka akamwita Lazaro oka no menyete ne andu mohagwo na matama kuma mutwe nginya maguru koguo njika mathabu ma Lazaro mundu wa video kejuke rekethio nigetha unyone wega mundu njika mathabu ma Lazaro riria erirwo ime okire githemba giki tondu ni muohe. Bwana asifiwe sana. Tondu ari muohe na matama nginya maguru ndangihotire guthii uguo no ni okire tondu ni etwo ni
Hey ni mani. Ino ndira ndeithia kuhunjia. Ni atia Ngai witu atangihota. Na ni muthamaki munene. Niki kiu gikuremete tondu kurikia ndirarikia. Niki kiu gikuremete. Ngai atangihota. And he is the King of kings. He is the priest of priests. Na niwe munabii uria munene. Nie ndigianaga na andu tukiurania atia nga Jesu no. Njoe Jesu no. We uratwikirira hatwikirira haria tuma. John chapter 1 verse 1. Dekie na udemonie Jesu no. Who is Jesus? Aragini methaga Jesu no makamwaga. Na makoiga gutire Jesu. Koiga Jesu ndari Ngai ndureke nguonie. Wa home inukire. Oh. Tuthome ha ne githungu. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Turania, who was this Word? Damera tiriri. Bible wega wayo, it interpret itself. Twathie verse 14. Nigetha verse 14 yetwire atiriri. Who was this Word? Twathie verse 14 riwa home. The Word became flesh and made his dwelling among us. We have seen his glory, the glory of the one and only who came from the Father, full of grace and truth. Who was the one and only who came from the Father? Jesus. So kwa tuaso kafasi one. How the heck you go Word, you put Jesus. Are we in agreement? The Word is Jesus. In the beginning was Jesus. And Jesus was with God. And Jesus was God. So who was Jesus? Who was Jesus? Yeah. Who was Jesus? God. He is God. And Jesus was there. Actually, the Bible says that because of him, the world was created. Because he is the Word. Hallelujah. Point ya mwisho nani ndio nayo. Always have a good connection with Jesus. Hallelujah. Have a good connection. That is okay ya ma connection na munene wa bururi githe maundu maku matiagira. Either tungikea connection njega na baba witu wa iguru. He will transform your life. Hallelujah. He will transform your na go ujerie ke biologically. Then you have biology. Henya mutu athomaga tukoiga atiriri change from egg. You can egg rafa pupa adult. Nigo yathiaga. Ndaigwa mwari kuo. Then you have biology etagwo riri metamorphosis. We rukamakio ne kiugo. Metamorphosis ni change iyo ya kuma egg rafa pupa adult niyo yetagwo guo. Ni nani ni gukurathira mwaka uyu na uri oguka ndire murathi no ni gukurathira. May God metamorphosize your life. May God Dokekinyerio shoge muhunjirio mwire may God metamorphosize you. No kemwira ugo turugame, 2022 ni waina mathina maingi na menya mariko.
ona ciuria nyingi na stress nyingi reke citikaingire 2023. May God metamorphosize you. Hallelujah. Nĩgetha ũkĩingĩra nginya 2023 rĩrĩa tũkaingĩra ũgakorwo waũrĩte mĩrigo yothe. Atĩ niĩ ndĩraigua okũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Atĩ mũtumia ũyũ ũiguaga atĩa we ũiga mĩrigo thĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Mũthuri ũyũ ũiguaga atĩa kuma waiga mĩrigo thĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Bwana asifiwe sana. Twina mũthamaki, twina mũthĩnjĩri mũnene na mũnabii mũnene. Jesu agĩtĩkĩra akĩruta muoyo nĩ ũndũ waku na niĩ, agĩgũkuĩra mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maku. Jesu ndakuire nĩ mehia make, akuire nĩ mehia maku. Nĩwe ũrenda kwaũre mĩrigo, tondũ aroiga inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, ũkai na nĩngũmũhurũkia. Mĩrigo ĩyo tu ũtũrĩte ũtitikĩte ti yaku, nengera Jesu agũkuĩre, tondũ nĩwe wĩna hinya wothe, tondũ nĩ mũthamaki. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũrĩ wamenyana na Jesu, na no wende kuga niĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmenyana na Jesu ũyũ mũthamaki wa athamaki, ũyũ Ngai ũtahotagwo, ũyũ mbara ciothe arũaga gũtirwo na ĩmwe arĩa ahotwo, nĩ ngwenda ndwagĩrĩre mbara ciakwa, neanĩte ngoro yakwa harĩ we. Angĩkorwo wĩ gũkũ na no wende kũhonoka, no wende kũhe Jesu ngoro yaku, just raise up your hand, we are going to pray together. Angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũkwenda kũhe Jesu ngoro yaku, oya guoko gwaku igũrũ ũguo tũhoe hamwe nawe. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũkwenda kuga ũguo, korwo nĩ harĩ mũndũ ũkwenda kuga nĩ ngwenda kuma ũthamaki wa ngoma njũke ũthamaki wa Ngai ũyũ wa gũtũra tene na tene, ũyũ wĩna mũthamaki mũrũi mbara wa kwegania, nĩ ngwenda kũmũnengera ngoro yakwa. Are you there? Nĩ njangĩte o kũraya nĩngwerira atĩ niĩ nĩ ngwĩtĩkia ndeto ciaku nĩngũinũka nĩngũka harĩ we Jesu tiga gũcaga ndagũthaitha ũnjiyũkie nĩngũinũka. Nĩtũine kĩa mũico gĩkĩ kiugaga nĩ ndete mĩaka mĩingĩ nĩngwĩrĩra ndigane na mawaganu atĩ nĩngũinũka na niĩ nĩngũka harĩ we Jesu tige gũcaga na gũthaitha ũnjiyũkie nĩngũinũka. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkwenda kuga niĩ ndigũcangacanga rĩngĩ, nĩngũhe Jesu ngoro. Wĩ hau rĩa mbere, tũtikanathiĩ igũrũ uge niĩ gũtietanirwo nĩkĩo itoimĩrire, nĩkĩo twĩtanaga ũkagĩa na ũira wa kwĩrwo nĩ wetanirwo. Ayuthe arĩa kerĩ na nĩ ũkwenda kũhe Jesu ngoro yaku, ume mehia-inĩ ũke ũthamaki-inĩ wa gũtũra tene na tene. Nĩ kũrĩ mũndũ ta ũcio? Rĩa gatatũ, nĩ kũrĩ mũndũ ta ũcio ũkwenda kuga niĩ ndikwenda ngoma, nĩ ndarega ngoma na maũndũ make ndĩ wa Jesu? Nĩ kũrĩ mũndũ ta ũcio? Hatirĩ. Angĩkorwo wĩna ibataro ũrĩa othe ũngĩenda twambararĩrie Ngai, o hau ũrĩ oya guoko kwa ũrĩa ũguo na woe na wĩtĩkio, ndũkoere Kamau, oera Ngai waku na woe na wĩtĩkio by faith, na wĩre na ngoro yaku ndoera Ngai wakwa na wĩtĩkio ibataro rĩrĩ ndoya nĩgetha njigue. Kwĩna hinya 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 mũnene
Jesu wena hinya monene nakame ine ya Jesu. Mwathani we muthamaki wa thamaki Jesu Kristo we munabii munene we muthinjiri Ngai munene ukiruta nginya mwiri waku ugikua ni tondu wa mehia maitu ukirumwo nigetha turathimagwo cuthiriria ndungata ici Mwathani aya mambararetie moko na kuri we Ngai na witikio makwera Ngai magikwira atiriri baba tuigue makwera magikwira atiriri baba honia makwera moko magikwira atiriri baba ndathima na wira we muhinguri wa mirango we Ngai murango na wahingura utiri ukihinga Ngai he ndungata ici mawira iria itari mahingurire mawira Mwathani aria makwera moko magikwira Mwathani umahonie agemena mirimo ya sukari agemena pressure agemena arthritis agemana rione mitwe agemana rione nda Ngai Mwathani nitwakoma mirimo na thiini wa ritwa ria Jesu weta muthinjiri Ngai mitunda iria wahurirwo Jesu ituhonagia honia ndungata ici ciaku maonerie mĩĩrĩ yao maonerie mĩtũrĩre yao tondu we wi Ngai withana wi mwihokeku baba ni kuri makwera moko mena ruo ngoro ni manyararitwo ona ni marumitwo ona ni magirwo kiene nginya ni family ciao we Ngai ukaga ukanyamarura andu aku we Ngai mugarurania we Ngai oje wambararia muthini akarianira na nene Ngai ambararia aya acio mamanyararaga mariugaga ti theru aya ni aku Ngai Jehova Ngai kwaya gukorwo kwi nake woi Mwathani akinyete muico ona aroria ciana ciake ingiria ki ona aroria family yake mekuria ki ona Krismasi makaruta sabaci ku ona nguo magaciruta ku you are our provider Ngai mahe aya matikwaga aya matikwaga cia kuria thiini wa ritwa ria Jesu tondu wi Ngai wi hinya ni kuri makwera moko ni biashara ciao tondu ni ithiete thi Mwathani Jehova Ngai twaciariria beba thiini wa ritwa ria Jesu biashara icio araciambatiria Ngai uracirathima ciambatire ona iye customers aingi thiini wa ritwa ria Jesu aria mandikitwo mawira twamariria beba mawira-ini macio mari marwetikirika ni anene ao marayo promotions tondu ni ukumarwirira tondu wi Ngai wi hinya ukababa manyitana guoko gwaku kwa urio matongorie Ngai rĩngĩ kũrĩ wakwera guoko na ndamenyanĩte nawe aragũthaitha Mwathani mũhonokie Ngai mũiguĩre tha Mwathani family iria cina ruo matarĩ na wendo na ũrũmwe ihinda rĩtwa ririkana gũciarwo gwaku Jesu we commit these families before you, head of God, that peace may prevail in these families in the name of Jesus. Unity may prevail in these families, oh God, because your grace is God. May love prevail in these families in the name of Jesus. Tondu wi Ngai mwega wewe muhotani Mwathani muroi bara wa kugegania rwirira ndungata icaku bara ciao umahotanire marigia na rwimbo rweru ithuothe twaiga moko-ini maku turathime ona twithe u celebrate Mwathani guciarwo gwaku Ngai woi Mwathani turathime tukinyanirie Ngai ni twaregana na ikuo thiini wa ritwa ria Jesu twaregana na ikuo cia barabara twaregana na ikuo cia mirimo aya ni makona 2023 aya ni makona mwaka mweru thiini wa ritwa ria Jesu turigicirana rũgo rwaku rwa mwaki na thakame agaturume baba mani mahoya ma witikio na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. May God bless you, may God do you good. Thank you. Mũhunjia nĩ ũrĩa Ngai akũhũthĩra gũtwarĩria ithuothe na kũrĩa guothe ũrĩthiaga Ngai agũtongoria. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũheana ngatho citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Kĩmĩrũ.